Aya, mwenye gari KAM 052F tafadhali enda uondoe gari yako. Mwenye gari KAM 052F tafadhali. Isha ya tembeanga betine yako ya pesa begorera ndako misi kamerora mwendo wako. Isha ya tembeanga betine yako ya pesa begorera ndako misi kamerora mwendo wako. Mwendo wako ingwendete nawe ndori ya kama ingwendete chata yako hayake walie. Ni ule njoi mwendo wako nyogo tumo dunia rata no masiora mwendo wako atingegi inywe mae. Ule njoi mwendo wako nyogo tumo dunia rata no masiora mwendo wako atingegi inywe mae. Mwendo wako ingwendete nawe ndori ya thakame ingwendete chata yako hayake walie. Ciugo iria cirĩ ngoro-inĩ nĩ irĩ hinya mũno kuma wendo gũkwĩrwo manini na ndũkũiga nĩ gwĩcokia. Ingĩenda kwĩgwatia niĩ njuge atĩ Ngai ndathũire no harĩa thĩna tarĩ yakwa kĩrĩa ndenda to nginya ngĩe. Ndĩenda kũroraga niĩ ndona ta ngariganae igana harĩ tamenyete indo iria njega nĩ rĩene
Indege keka musa mona tirero netwahigani Nakigerera gesa migoro Oria we holi dete iduke Mandi no maiwa bandera Kenjera murere tohamu Namokoretia mwekani naide Tigane na ono meme Tokano gete neo heaga Pone switi no avera Nahendera ninde na puresho Kanji horeja venda igadia Natukerero na ide wanyagero Kanjera rome ni marangagi Kando neo eko uro yeine Pepide kuo indo shuma Nekiongo ya mbolire merongo Kandana kenda ngura sheri Nekiongo ya mbolire merongo Ndasheri esiyari matora dime Evenda nyorugari Oingera gangoro Undagayo amwere Odene koimajini Evenda nyorugari Oingera gangoro Undagayo amwere Odene koimajini Nyawere agambea Eihokere agangoko Nyotere adena Johero Nyatege mwenye dini ko imagine Nekeria oheaga mundu wakwa uria uheaga haria uheagira nawe thithaire utigaga Ngai gutiri ungi ukihe na ndingienda kuimagine no hagie nongi kiria uheaga gutiri ungi ukihe na ndingienda kuimagine no hagie nongi Nyawere agambea Eihokere agamboko Nyotere andena yoyo Endo noyo ngenyotora Atahutia kire No hutie johero Wahutia jageke mwenye dini oko imagine Ukauhimbirie kendo wakwa uhore kisi ukanguhe wendo wakwa wothe we niwe mwisho ukauhimbirie uhore kisi ukanguhe wendo wakwa wothe we niwe mwisho Nyawere agambea eihokere agamboko Nyotere andena yoyo wendo noyo ngenyotora Nahutia kire Nahutia johero Bahutia jageke mwenye dini oko ima Thikereria njimi Nikoganire rugano
ndaciarĩirwo iria-inĩ rĩa Naivasha, baba na maitũ makĩona nĩ wega thiĩ cukuru, ndarĩkia gũthoma na ngĩona wĩra, noguo twendanire na mwendwa Jane. Ayu Sami asanda Jimmy, ndĩmũthece kahiũ kamwe ka waru, nĩ ũndũ wa mwendwa wakwa Jane. Arĩkia gũthecwo kahiũ ka waru, ndatigirwo hau haitũ thome, warĩ heho nyingĩ na ndakomeire nyeki, no Ngai nĩ mũnene ngaigua ndiakuire. Ayu Sami asanda Jimmy, ndĩmũthece kahiũ kamwe ka mbaru, nĩ ũndũ wa mwendwa wakwa Jane. Rũcinĩ kĩroko tene rĩrĩa ruoro rũtemaga, nĩndonirwo nĩ mũrĩithi wa mbũri na ng'ombe, nĩwe wanjĩtanĩire kũrĩ Mwangi wa maitũ, nake agĩũka akĩnjoya akĩndwara thibitarĩ. Ayu Sami asanda Jimmy, ndĩmũthece kahiũ kamwe ka mbaru, nĩ ũndũ wa mwendwa wakwa Jane. Ndarĩkia gũthecwo kahiũ ka waru, ndatigirwo hau haitũ thome, warĩ heho nyingĩ na ndakomeire nyeki, no Ngai nĩ mũnene ngaigua ndiakuire. Ayu Sami asanda Jimmy, ndĩmũthece kahiũ kamwe ka mbaru, nĩ ũndũ wa mwendwa wakwa. Ngũkũririkana mwendwa imahũra ngĩinĩkanĩra, na gũcothereria ngona nĩgũtukire woi, kanyu nĩ kũraya mwendwa ũgĩkanja, mathayũ mwendwa wakwa tikwenda gwakwa, mathayũ mwendwa wakwa tikwenda gwakwa. Ndacoka na nyũmba mwendwa, ndona mbica yaku ĩikare hakuhĩ na niĩ, ndarĩkĩaria nayo ndĩroria gũgakĩarĩ mwendwa, ũtukũ nĩ mũru, mathayũ mwendwa wakwa tikwenda gwakwa, mathayũ mwendwa wakwa tikwenda gwakwa.
mwendo ae ilionge wakwa nderereire mwendo ae ilionge wakwa nderereire mwendo ae anyona ndenyitete ruthia mwendo ae esiragio ria togaturania mwendo ae anyona ndenyitete ruthia mwendo ae esiragio ria togaturania
Enda
thiko ici titarere rĩa tene kiugo wendo kĩarĩ ũthithimũkwo wendo cio ndwarĩ kwĩithanĩra na thiko ici nĩ ndĩatũtanuka wendo wa thiko ici nĩ ndĩangũrĩ kiria kwa mandũ nyũmbanĩre bendera yarĩkia rũrũkio nĩũkũmenya njĩtagwo Asubu. Subukia. Ekemania na siringi na hinya ewangeshindwe nywe toyo thakare tondo kandi thiko ici nĩ nditũ gũtirĩ ũtareta wakiri tondo kandi thiko ici nĩ nditũ gũtirĩ ũtareta wakiri wendo wa thiko ici nĩ ndĩangũrĩ iria kwa mandũ nyũmbanĩre bendera yarĩkia rũrũkio na kũmenya njĩtagwo Asubu. Subukia. Inyumire muruka mandora ndongenyua njohi yakwa undige ndongeria nyama yakwa wĩinũke ingethũra kũrenga thigito wendo wa thiko ici nĩ ndĩangũrĩ iria kwa mandũ nyũmbanĩre bendera yarĩkia rũrũkio ndũkũmenya nje Asubu ndoiga ndĩario gatene vana maitũ ndoiga mũnjohere nĩmwanjarire no mũtimenyaga ndĩwo njewĩtagwo kwĩrirĩria ũhiki mũthakati niĩ ndombire Ngai ũrĩa wombire thĩ na igũrũ ũhiki mũthakati niĩ ndombire Ngai ũrĩa wombire thĩ na igũrũ aya aiki a Nairobi kũnyoroka akũri bakũria iki kwagĩra Beseni beseni ya iki kwenyora Ehuko ya romenguo na marima Subukia. Neikiga. Abareke ngoria we mwanaume nawe wĩ maitho nĩwe onera Eikĩra toina ici cia mũrũguo ũtue cira ũyũ na werethe mami irici twendi ndĩagwa kamburu ũhonokia kĩngatha ici ciĩ bara irici twendi ndĩagwa kamburu ũhonokia kĩndina ici ciĩ bara aya aiki a Nairobi kũnyoroka kũri bakũria iki kwagĩra Beseni beseni ya iki kwenyora Ehuko ya romenguo na marima bakũri bakũria iki kwagĩra Beseni beseni ya iki kwenyora Subukia. Neikiga. Gĩtĩrĩgĩte gũkoma ikũmi ũtukũ kũrĩ hara ndironi gĩkaba gĩkorokerera harĩa mirema ona mũhiki ũhanario ũtukũ wanyitha kamata-inĩ acia wa igũrũ gĩũka gwake rũnje indionaga wanyitha kamata-inĩ acia wa igũrũ gĩũka gwake rũnje indionaga aya aiki a Nairobi kũnyoroka bakũri bakũria iki kwagĩra Beseni beseni ya iki kwenyora Ehuko ya romenguo na marima bakũri bakũria iki kwagĩra Beseni beseni ya iki kwenyora
twana twatera ne tora misi dadi tweda gokogeithia okwendia gikuria murene twana twaku okwendia gikuria murene twana twaku tondu kuma wathie ene kwanyitanire ekwanyitanire Ogathi kurera ciana yota ciarite Wesha kwikira thina Tuiguaga thoni ukiruka na masumoa Ahinde ondo we ciana ciakwire irenge tondu kuma wathie Wene kwanyitanire ekwanyitanire guothe
pesa na gĩthũri kĩnene aya matũraga Chimu moya Gacuma ona maine mũhĩnju oeire mũcibi mweno gacoka kaigua Super Metro nĩ ciake gacoka kaigua Super Metro nĩ ciake korwo ndarĩ kĩroto korwo gĩna njĩ niĩ ndingĩakũhingĩire ndũrĩ na thĩna ingĩethete gĩtonga mũndũ ũrũme arĩ na indo mũndũ ũrarora kona gĩkĩ nĩ kĩeha mũndũ ũrarora kona gĩkĩ nĩ kĩeha we gĩthaka Soko kaigua Super Metro nĩ ciake korwo ndarĩ kĩroto korwo gĩna wanjie niĩ ndingĩakũhingĩire ndũre na thĩna mũndũ ũrũme ũrĩ na indo mũndũ ũrarora kona gĩkĩ nĩ kĩeha mũndũ ũrarora kona gĩkĩ nĩ kĩeha
kuonyororio kuingi kuhuthio kuingi watuwekete rwimbo kanini gapenina nadire ndanoga nigukomana nawe Jehova tira ukadirikana nĩndingĩriganĩrwo gũcoka wadirikanĩire kuganĩre Immanueli wa Ngai nĩũndirikanĩte nĩkĩo ndĩgacoka kuganĩre Mwathani akĩhũra rũĩ nĩ ũndũ wa andũ arĩa mendaine ndingĩenda kũrigwo
Oya imoko na iguru twire Jennifer igwe heka undu karangenia na Jennifer andu othe maratinda makinjuria Jennifer hana atia niki ndimwire ndi mbere ya Ngai. I want to appreciate this lady tondu oguo hana ni Ngai amurathimite. All the ladies in the house say aye. Na tikuga ati Ngai akurathima oguo, tikuga ati ndungirugama mbere ya stage winire andu tondu uyu niwe na Jennifer ni ari family na tukenaga muno. Jennifer uka hena mundu wa kuhe ngiri, he mundu witagwo Mose ni amuhe ngiri. Hore Mose wa utawara ruhiru wega. And I love this lady. Ni nyendete kairitu gaka Mose wa utawara ni amunengere ngiri imwe, oya ngiri ingi. Ngai amurathime, Ngai akurathime muno. We really need to appreciate this lady tondu riri maundu maya ni Ngai utuhete tondu kuri andu meriragiria kuhana uguo oya iyo ngiri ingi, kuri andu meriragiria iyo ngiri ingi na ni all the ladies wapi ndio ladies nawe wanengere Jennifer kindu onawe ukahana uguo Jennifer hana muthenya umwe wa mithenya thiini wa ritwa ria Jesu. Jennifer we love you so much. Tutingimutigithia wira tondu ni kuri ngurani ya wira na maundu ma family. Another 1000 mahore irohero wega. Thank you. Ithuĩ twĩta OJ another 1000 mahore irohero wega. Cia maternity ni ciakinya riu ithuĩ turihite maternity yo nginya maternity leave niguo na reke ndimwire another 1000 wakiri ni amune ngiri uri wakiri rohero wega. Ni hari undu nyendeire Jennifer uyu akarikia kuina athie kiati niguo ndingimuima stage nginya muthenya wa mwiso nginya muthenya wa mwiso na tukwendete ni kaina wega kairitu gaka na ithuĩ ni twendete kĩheo gĩaku na ithuĩ twĩta OJ gaka gaciarwo gagetwo OJ Junior. Jennifer, I love you so much. We love you so much. Na Ngai twakurathime. Na andu othe ma appreciate ga Jennifer. Mwihorere irohero wega. Thank you. Mwihorere ino ngiri ya Mose. Hore Mose wa utawara rohero wega. Thank you. Ma Ngai twakurathime. Uguo wirutagira. Mwana oni ahacuraga. Ahana oguo. Agatigana na toro, agatigana na maundu maria mangi. Ugoka kuhaco. God bless you so much. Na ithuĩ twĩta OJ.
Ngai tu akurathime muno. Thank you Jennifer. Ora Jennifer wega. Let us appreciate Jennifer. Thank you. Na Ngai tu akurathime. We love you. We love you so much. We love you. Ora Jennifer. Gira kindu hare. Muthuri ira igio gira kindu. Thank you. Twambe tuine kigoco. Twambe tuine kigoco. Igoco igire ithatu. Na muthenya wa rucio ndakuona Kamau ahandi ndakuona muthenya wa rucio tugakorwo na mundu gwitwo Tony Young Dagote na tutikarihia ona 10 murango-ini twakorwo guku tarekai twambe tugoce watheru ni mwiharirie tugoce mwathani Sharidongo the king of kigoco wapi nduria Sharidongo twende kazi nyimbo ithatu wapi nduria Sharidongo the king of kigoco